Oho tũcokererie rĩngĩ Ĩĩ. Mũtonyi, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũragĩthiĩ twarĩtie. Ĩĩ. Ũhoro ũcio tũrarĩrĩria wa ũhoro mũrũ wa mũndũ nũ. Ĩĩ. Na niĩ ngĩrĩ o mũndũ wa gũkũ, ndiũĩ kana ndĩ wa mohoro kana ndĩ wa nakũ. Ĩĩ. Rĩu no ndĩragĩthiĩ ngĩnyitaga. Ĩĩ. Na mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Nĩguo. Ndaigua wauga atĩ mũrũ wa mũndũ rĩ, tũcokere harĩa tũgũtigĩire rĩ, Ĩĩ. tiwe mũrũ wa Daudi. Ĩĩ. Wauga mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro. Ĩĩ. Na arĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Nĩguo. Mũno tũkiuge ona thĩ ĩno ĩtanombwo. Nĩguo. No nĩ twamuona mĩaka ĩyo ugire 33. Ĩĩ. In English 33 years ĩyo gũkũ thĩ. Ĩĩ. Nayo nĩyo andũ aingĩ mamũĩ. Ĩĩ. Na nĩyo mahunjagia ũhoro wayo. Nĩguo. Rĩu mũrũ wa mũndũ ũyũ tondũ nĩwauga nĩ ũhoro rĩ, Mhm. na nĩ tuoka nĩoka gũkũ na aruta wĩra ũrĩa agĩathĩrĩirio arute. Nĩguo. Na rĩu ningĩ thĩinĩ wa Johana 17 toguo wathoma hau mũhari wa 5. Nĩacokio ũrĩa arĩ. Nĩahoya acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ thĩ ĩno Wohoro. ĩtanombwo ya Acokio ũhoro ũhoro. rĩ. Ĩĩ. Rĩu ta nyitĩrĩra na wenderee kuma hau rĩ, ta gĩtwĩre rĩu ũhoro wa mũrũ wa mũndũ. Tararia rĩu na warie tũmenye mũrũ wa mũndũ ũyũ nũ. Mũrũ wa mũndũ ũyũ ĩ, Mhm. wa mbere nĩ rĩu gĩtagwo kashif. Ĩĩ. No kashif kana nyone nĩ mũndũ ũcio nĩ kũra orĩte kana mũndũ ũcio ndiũĩ ingĩmwerethera atĩa. Mũndũ Ĩĩ. ũcio yani ũrĩa ũkuga atĩ mũndũ ũcio nĩ aikio na hau atĩ ĩ ti witũ. Mhm. Wa mbere angĩkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro ĩ, Mhm. angĩkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro ĩ, no ũtabatiĩ thĩ ĩno gũbuata ũhoro wa Ngai? Gũtirĩ. Tondũ nĩwauga already, nĩwauga mũrũ wa mũndũ ti Jesũ Ĩĩ. ũcio wonagwo e mũndũ. Ĩĩ. Na ti Jesũ ũcio wĩtagwo wa Isiraeli. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa thĩ ng'ima. Ĩ ũrĩa ngiuga mũrũ wa mũndũ ndĩramaanisha ũrĩa atũire Mhm. atanoka Mhm. na ũrĩa arĩ thaa ici nĩwe mũrũ wa mũndũ. Ũbatithĩtio Jesũ. Ĩĩ nĩwe watirwo Jesũ. Mhm. Ona gũtuĩka rĩtwa rĩu nĩ kĩrĩa rĩu rĩroka gĩthũngũ. Mhm. He rĩa rĩtwa rĩa kĩngiriki Jesus. Mhm. Na he rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩ ndemwa ta Yehoshua Mhm. thĩinĩ wa Kĩhebrania. Mhm. Wanyita? Mhm. No rĩrĩ, Tũtigũkĩrũĩra marĩtwa. ĩĩ tũtikũrũĩra marĩtwa tondũ no ũcio ti ĩyo ti thĩna. One. Rĩu ĩ twenda tũmenye atĩrĩrĩ, ndathoma rĩandĩko rĩmwe mũndũ no haca mũndũ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, nĩma ũyũ nĩwe ũhoro. Tuone we mwenyewe rĩrĩa okire na mwĩrĩ, we nĩ aretĩkĩra we nĩwe ũhoro. Mhm. We nĩwe kĩrĩra. Mhm. We nĩwe maathani. Tondũ andũ nĩ moĩ atĩ we nĩwe kiugo, no matiũĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa kiugo ĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake. Na kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake ti ũnabii, nĩ kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ Ngai akĩhe Musa, na Atĩrĩrĩ nĩkĩo Torati. Kena ndũkoe na ndinagĩkũrenga no nĩtũthiĩte na mbere. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai ti Bibilia. Ti Bibilia. Na Bibilia nĩ kuga mabuku maingĩ me hamwe. Koguo no makorwo nĩ maingĩ mũno mana gũkũ mana gũkũ nginya ma Mũroma moho mothe magekĩrwo ha. Bibilia ĩno ti kiugo kĩa Ngai. Nĩ kuga mabuku maingĩ. No mũndũ ũrĩa ũrarora athiĩ arore. Mhm. Bibilia nĩ kuga mabuku maingĩ me hamwe. Mhm. Koguo Bibilia ti kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩrĩa kĩa Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa ũyũ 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 mũrũ wa mũndũ ena mwĩrĩ ndĩmwĩte ũhoro. Ndĩmwĩte ũhoro ĩ. Ae gũkũ thĩ makĩaria na ũrĩa mũru, marĩrĩria atĩrĩrĩ akĩmũria atĩrĩrĩ. Atĩ garũra mũgate. Garũra ihiga rĩtuĩke mũgate. Akiuga to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, tiga kiugo kĩrĩa kiumanĩte nakĩ? Na kanua ka Ngai. Kanua ka Ngai. Na kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo na Injiri ti nyandĩke nĩ Torati. Tondũ ona akĩaria nĩ augaga maandĩko watho wa Musa na ũhoro wa nabii. Koguo atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa kiumĩrĩte na kanua ka Ngai nĩ watho na nĩ kĩrĩra. Naguo ũnabii umanaga na roho wa Ngai, ndumanaga na kanua ka, ndumanaga atĩ kanua-inĩ ka Ngai atĩ Ngai agakorwo nĩ atamũka, aumanaga na roho wa Ngai. Ũndũ ũcio ũkawĩigua. Tondũ rĩrĩ, wikaranĩtie na mũrathi ĩ, aheo ũhoro ĩ, ndũngĩũigua. No we nĩ araigua. Kana ena ũhoro ũcio thĩinĩ wake. Ĩhĩ, we nĩ ekũigua, egũkwĩra niĩ nderwo atĩ nĩ ndaigua ngĩarĩrio ũna na ũna. No ndũngĩkorwo ona mũngĩkorwo mũikaranĩtie ndũngĩũigua. No ũhoro ũrĩa waheirwo Musa, ona mũngĩakorirwo nake ũkumĩrĩre hau ũguo, nĩ ũngĩaiguire ũrĩa arerwo. Tondũ ũhoro ũcio aheagwo kwanĩrĩrwo, ndaragĩrio in spirit. Tondũ andũ mangiuga atĩ ndĩrarĩirio ndĩrarĩirio. Na ũhoro wa Ngai kwĩrehe akera mũndũ wĩna ũhoti mũnene gũkĩra wa gũka, wa kuga atĩ warĩirio nĩ roho. Koguo ũrĩa nĩkĩo wigagwo wĩ wa mbere, na ũhoro ũcio wa okire akĩrehe akiuga. Ũcio nĩguo kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Na kiugo kĩu kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nĩkĩo gĩokire kĩna mwĩrĩ. Twanyita rĩu ĩ, Nĩtũnyitanĩte. reke tũthiĩ tũthome maandĩko ũrĩa Na maroiga andũ tondũ nĩ manyite hau. njugire atĩrĩrĩ. Andũ manyite hau he handũ ndaigua atĩ Bibilia ti kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Nĩ Bibilia ĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ. Na he mũndũ bado ũkũnoga auge atĩrĩrĩ, kanda aya marakĩhũthĩra Bible. Bible ĩyo nĩyo yarĩtie ũhoro ũcio. Nĩkĩo tũramenya. Tiga Bible, tiga nĩ ibuku rĩrĩ, ona gũtingĩũĩ maũndũ, gũti Abirika ĩno gũtingĩũĩkaine ũhoro wa Jesũ. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio wa Jesũ tondũ nĩ watukinya kũgayũkania andũ ĩ, wagĩrĩire wĩigĩrĩrwo metha-inĩ tũmenye nĩkĩ. Na nginya hau Kĩrarĩa tũkinyanĩtie Ĩĩ. nĩ twambĩte tũkaigua mũrũ wa mũndũ. Njokere o rĩngĩ gũcokera Ĩĩ. ti gũkĩga. Ĩĩ. Atĩ mũrũ wa mũndũ tiwe mũrũ wa Daudi. Rĩu haha nĩ tũthiĩte na ngwĩciria ndereti ĩno nĩ ĩrathiĩ karama tondũ rĩu nĩ twaigua twĩna maũndũ ma twĩna andũ Twĩna erĩ mũrũ, haha. ĩĩ, na twĩna mũrũ wa Daudi na no tũrĩmũkinyĩra tũmenye nũ. Ehe. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũtindaga tũkiuga atĩ makaumĩra Kenya ĩ, karĩ mau. Ũhoro ũyũ nĩ mwaramu. Ĩĩ, nĩ mwaramu. Nĩ mwaramu tũthiĩ. Nĩgetha na rĩu mbere. tũthiĩ kahora. Nĩ ndaugire ĩno ũyũ ĩno nĩyo cindano ya mbere nĩgetha ĩhingũrĩre maũndũ marĩa angĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩheanaga nginya ndawa ici rĩu matembe. No ĩno rĩu ũmũthĩ tugire nĩ cindano. Ĩĩ. Wega ũguo. Tũgũthoma Johana 14 ĩrĩa andũ moĩ mũno no matiũĩ nĩkĩ yugaga. Johana 14 tũkwanjia 4. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Nĩ ũcio kwaria hau. Nĩ nĩ ũcio mũrũ wa mũndũ. E thĩinĩ wa ena mwĩrĩ E yani. mwĩrĩ-inĩ. E mwĩrĩ. Ti e mwĩrĩ-inĩ. O ena mwĩrĩ. Yani etuĩte mwĩrĩ. One. Ahana ta mwĩrĩ yani. Ĩĩ. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra rĩ, tũkĩmĩmenya atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Atĩ eĩtire kĩ? Nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Maũndũ maigana, we Matatũ. mwenyewe nĩwe weĩta. Tiga arĩa macokire kũhunjia ũhoro wake, we nĩwe weĩta. Nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Tũrore maũndũ maya ĩ, nĩkĩ kĩu aroiga? Nĩkĩ gĩkĩ areĩta? Tuona maũndũ maigana? Matatũ. Ũnyitĩrĩre wega. Nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Tũgũthiĩ ibuku rĩtagwo rĩa Daudi. Na Daudi nĩwe baba witũ, no hau nĩ tũrĩaria. Nĩ thaburi. Ĩĩ. Tũthiĩ ibuku rĩa Daudi. Daudi. Tũgũthoma nĩ ibuku nĩ thaburi 119. Ĩya, kathire kũnene ũũ. Thaburi 119. Ĩĩ. Na ibuku rĩkĩmenyeka nĩ rĩũĩkaine. Ĩĩ, ibuku rĩũĩkaine mũndũ agũthiĩ athome. Thaburi 119, tũgũthoma igana rĩa igana rĩa 42, 142. 109, oh no, 119, 142. Ĩĩ. Ũthingu waku nĩ wa tene na tene, kĩrĩra gĩaku nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩra gĩaku nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo ũhoro wa ma nĩ kĩ? Nĩ kĩrĩra. Koguo etire kĩ? Etire kĩrĩra. Ũcio nĩ tuona ũndũ wa mbere. Tũgathoma na 144, maũira maku no ma ũthingu nginya tene, kĩnjĩkĩre mbuguĩro nĩguo ndũre muoyo. Koguo mũndũ atũragio muoyo nĩ kĩ? Nĩ mbuguĩro. Nĩ nĩ kũgĩa na maũira, mbuguĩro. nĩ kũgĩa na na nĩ gũthikĩrĩria mataro, maũira, nake agakĩgĩa mbuguĩro, agagĩtũra kĩ? Muoyo. Tũgagĩthoma ibuku rĩa Sulaimani, nĩrĩo thimo. Nĩ thimo. Nĩ 6 tũgathoma 23. 6:23. Ĩĩ. Amu watho waku nĩ tawa. Watho nĩ kĩ? Amu? Nĩ tawa. Na kĩrĩra nĩ ũtheri. Namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Koguo njĩra ya muoyo nĩ kĩ? Mataro marĩa makũhĩgia mũndũ. Namo nayo njĩra. Koguo nĩ tuona atĩrĩrĩ, ũrĩa akĩaria thĩinĩ wa Johana 14. Eĩtaga maũndũ mau mothe. Eĩtaga ona ti maũndũ mau mothe. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ. Yaani nĩ ta kũcenjia aracenjia rĩtwa, no nĩ kuga augire, nĩ niĩ kĩrĩra, nĩ niĩ kĩrĩra, nĩ niĩ kĩrĩra. Na kĩrĩra nĩkĩo ũtheri, kĩrĩra nĩkĩo ũhoro wa ma, kĩrĩra nĩkĩo kĩrehaga muoyo. Ĩĩ. Koguo ĩ, na njĩra nguhĩ eĩtaga, nĩ niĩ kĩrĩra, nĩ niĩ kĩrĩra, nĩ niĩ kĩrĩra. Gũkindĩra ũhoro ũcio, kĩrĩra gĩokire nau, kĩarehirwo nũ? Gũkũ thĩ ĩno. Nĩ mũndũ, angĩkorwo ndirora rĩ, kũringana na ũgĩ wakwa na ũrĩa njũĩ rĩ, kĩarehirwo nĩ Musa. Kĩrĩra gĩokire na Musa. Na nĩgetha tũmenye kana ũyũ wokĩte hana mwĩrĩ nĩwe kĩrĩra ĩ, reke tũigue o ciugo ciake ingĩ thĩinĩ wa Johana ĩyo 5, kwanjia 45. 5:45. Ĩĩ. Mũtigeci Mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga kwĩ Ithe witũ. Eho mũmũthitangi na nĩwe Musa ũrĩa mwĩhokete. Amu mũngĩetĩkirie Musa, niĩ mwanjĩtĩkia, tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Koguo Musa andĩkaga ũhoro ũrĩkũ? Wa mũrũ wa mũndũ. Andĩkaga Kana mũrũ wa- andĩkaga kĩrĩra. Andĩkaga kĩrĩra. Nene. No rĩrĩ, koguo kĩrĩra nũ? Mũrũ wa mũndũ. No rĩrĩ, akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire ĩ, niĩ ciugo ciakwa mũgũciĩtĩkia atĩa? Koguo haha nĩ thĩinĩ wa Ũkristo, ndũngĩhota gwĩtĩkia Jesu ũtetĩkĩtie mohoro marĩa Musa andĩkire. Mothe Na rĩu nĩ kana- rĩandĩko. Mothe, mohoro marĩa andĩkire. Mothe. Ĩĩ, Hatirĩ mathirire. ĩĩ, hatirĩ mathirire. Nĩ Hau nĩ makĩragwo. tũrĩaria. Hau nĩ tũrĩaria. No ithandĩko nĩ rĩoiga atĩa? Angĩkorwo ndũgwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke nĩ Musa. Ĩĩ. Ĩ kĩrĩra kĩrĩ. Ĩĩ. Ona ciugo cia kĩrĩra kĩo kĩenyewe. Kana Jesu tigana? Ĩĩ, Jesu tigana. tigana nake. One. Koguo nĩ tuona wega atĩrĩrĩ, ona ibuku rĩo rĩenyewe nĩrĩo riuga atĩrĩrĩ, we mwenyewe nĩwe warĩ kĩrĩra. Koguo mũrũ wa mũndũ nĩwe kĩrĩra gĩkĩ twatũra tugaga nĩ kwagĩrĩire, tiga gwĩka ũndũ mũna nĩ thahu, tiga gwĩka ũndũ mũna nĩ mũgiro. Maũndũ macio mothe ũguo nĩmo mokire mahana mwĩrĩ makĩrehe gũkũ thĩ na magĩkuo nĩ nyũmba ya Harũni. Nĩtũranyitana. Koguo ĩ, we mwenyewe nĩwe kĩrĩra, originality kana ũma wa mũrũ wa mũndũ, we nĩwe kĩrĩra, nĩwe kiugo kĩa Ngai, we nĩwe ũngai. Ingĩnyihĩria andũ rĩ, ĩ nĩgetha mũndũ ũtarakĩnyita hihi anyite. No tuge kĩrĩra nĩkĩo maathani ikũmi. Ĩĩ, No tuge kĩrĩra nĩmo matuĩro ma cira. ĩĩ, No tuge kĩrĩra nĩyo mĩtaratara ĩĩ. ĩrĩa Na mĩathani. njĩra nguhĩ kĩrĩra, yani mũrũ wa mũndũ nĩ torati. Torati nĩyo ĩkuĩte kĩrĩra, maathani na matuĩro ma cira. Koguo nĩyo kĩrĩra nĩ ndũkaneke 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 Ũngĩgeka ndũkaneke. ũgeka ũũ. Ĩĩ, we weka ũũ. Na ũcio nĩwe wokire ahana mũndũ. Koguo ndũngĩamba kũmwĩtĩkia ahana mũndũ angĩkorwo ndwamba kũmwĩtĩkia e maandĩko. Exactly. Ndwagĩrĩire kwamba kũmwĩtĩkia e mũndũ, ĩ haha aroka ekaga ũndũ. Ĩĩ. Hau nĩ tũrĩaria. Kana no ona nĩ tũkwerethera. Ĩĩ. Hau aroka heka, hau aroka ekaga ũndũ, ndwagĩrĩire kwamba kũmuona e hau, ũtambĩte kũmuona akĩandĩkwo nĩ Musa. Wambe ũmuone. Ekĩrĩra. Wambe muone, wambe ũmũmenye ekĩrĩra nĩgetha ũke kũmũmenya igongona. Wambe ũmũmenye maandĩko. Ĩĩ. Ũcoke rĩu ũke ũmũmenye e mũndũ. Ĩĩ. Ĩ hĩndĩ ĩno ena mwĩrĩ. Ĩĩ. Koguo ĩ, nĩ tuona wega. Na angĩkorwo we nĩwe kĩrĩra, koguo rĩtwa rĩrĩa tũngĩmwĩta wega nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ mũrũ wa Ngai nĩkĩ? Rĩu ti mũrũ wa Daudi. Ti mũrũ wa Daudi. Nĩ mũrũ wa Ngai. Na ndũngĩkorwo wĩ mũrũ wa Daudi na mũrũ wa Ngai. Ũngĩnyitanire maũndũ mau Aca, merĩ. aca. Nĩ mũrũ wa kĩ? Wa Ngai. Nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ mũrũ wa Ngai nĩkĩ? Tondũ kĩrĩra nĩkĩo Ngai etaga mũrũwe. Tondũ kĩrĩra nĩkĩo gĩtwaraga ũrũngi thĩinĩ wa thĩinĩ wa ũmũndũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa mũndũ ĩ, kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo kĩrehaga mũtugo. Na kĩu kĩrehaga mũtugo ĩ, nĩkĩo Ngai agĩtaga mũriũ. Koguo ĩ, ũngĩbuata kĩrĩra gĩkĩ ũguo ĩ, nĩkĩo andũ othe matuĩkaga kĩ? Ariũ. Ariũ a A Ngai. Ngai. Angĩkorwo nĩ ũgũbuata kĩrĩra kĩrĩkũ? Kĩu. Tondũ wabuata kĩrĩa the only mũriũ wake wa mũmwe. Wabuata mũriũ wake wa mũmwe na nĩwe kĩrĩra ĩ, ũtuĩkaga onawe, onawe ũtuĩkaga kĩ? Ngenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũtuĩkaga mũriũ nake. Ngũria Onawe. atĩrĩrĩ. Rĩu no ndĩragĩthiĩ ngĩthagumagia. No tu we no wabuata kĩrĩra ĩ, ndũbuataga mũriũ wa ndũtuĩkaga mũriũ wa mũmwe. Ĩĩ, ũtuĩkaga wa Ngai. Ũtuĩkaga mũriũ wake. Tondũ aya nĩ megũkorwo marĩ aingĩ arĩa megũbuata. No ũrĩa wa mũmwe ĩ, nĩ kĩu gĩtũmaga ũtuĩke mũriũ. Ndĩrĩ ũndũ Wagĩbuata. ndĩrĩ ũndũ njũĩ nĩ ũngĩagweta ĩ, no reke ngũhĩke tũkinye ho. Nĩ tũĩ ibuku rĩrĩ rĩtagwo ĩ Johana 3:16. Ehe. Nĩ wahingũra. Ndaigua atĩ atĩ wauga atĩ kĩrĩra nĩkĩo mũrũ wa mũmwe wa Ngai. Ĩĩ. Na nĩ gũgĩtuĩkaga atĩ for God so loved the Ona world. nĩ hega mũno nĩ weka wega. He rĩrĩ, he ibuku rĩrĩa rĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa maandĩko. Ĩĩ. Ibuku rĩrĩa rĩũĩkaine kĩ? Mũno. Rĩũĩkaine thĩinĩ wa Ũithĩramu. Thĩinĩ wa mathingira nĩ marĩũĩ, no maregire mauge atĩ matirĩũĩ. Na hena kĩ kĩngĩ? Nginya thĩinĩ wa Ũkristo nĩrĩo nginya ciana ciambaga kũbundithio. John 3:16. Hau nĩ ngwendaga tũke, nĩkĩo ndahahiũhia. Amu Ngai tondũ ũrĩa endete Endete. kĩrĩndĩ, endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe amwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Kũhiũkio gũtenyeria ũhoro ũyũ nĩ kuga atĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩcoka haha thutha Nĩ ũyũ metaga Jesu kana ũhoro thĩinĩ wa mwĩrĩ, e mwĩrĩ-inĩ kana ena mwĩrĩ kana ahana ta mwĩrĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo kiugo kĩega, ahana ta mwĩrĩ, nĩwe ũraria nau na Nikodema. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũramwĩra ciugo ici, aracoka kũmwĩra ciugo ici, amu ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ gĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, nĩgetha agĩe na muoyo wa tene na tene. Akĩaria haha ndarĩ na arutwo na gũtirĩ mũndũ wamũĩ, yani gũtiarĩ, ndoĩkaine as a such, tondũ nginya ndethete arutwo. Koguo ĩ, angĩkorwo ndethete arutwo ĩ, ũyũ ũmwĩhokete nũ? Na arabu rĩrĩ, arahũthĩra tense, na nĩ hĩndĩ yoka arahũthĩra kĩndũ twĩtaga tense. Past Yani tense. arahũthĩra ũndũ tarĩ ũndũ wahĩtũkire, ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ gĩa Wahĩtũkire ti gũkiuga nĩ past tense. Nĩ arutire mwana wake amu amu Ngai amu Ngai tondũ ũrĩa endete kĩrĩndĩ, endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe. Ũcio warutirwo nũ? Rĩu tũkiugaga nĩ Jesu. Rĩu hau nĩ era. Ũrĩa warutirwo e mũrũ wa Kana Yahshua. mũrũ wa mũmwe nĩ kĩrĩra gĩake. Na nĩ ngugĩte hau kĩrĩra kĩrĩa arutire akiuga ndũgeke nĩgetha ũtũre muoyo, ndũgeke nĩguo ũtũre muoyo. Rĩu ũrenda kuga Koguo akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũmũigua ĩ ndakore, no ti Jesu. Atĩrĩrĩ, tondũ Jesu agĩũka, Jesu atanoka ĩ, gũtirĩ mũndũ thĩinĩ ona gũcoka na hau thutha gũtirĩ mũndũ ũngĩonire muoyo atanoka na mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ. Koguo ĩ, no andũ othe maheagwo muoyo kũhĩtũkĩra ũ? Mũrũ wa mũndũ. Na mũrũ wa mũndũ ĩ, Musa Ibrahimu ĩ, onire kana Nuhu na hau mbere ĩ, kana ona Jobu ĩ, monire muoyo wa tene na tene kũhĩtũkĩra kĩ? Kũhĩtũkĩra mũrũ wa mũndũ. Ĩgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũrũ wake wa Wa mũmwe. ũrĩa warutirwo nĩgetha thĩ ndĩkore. Ta tũcungĩre haha tũnyue maĩ mega. Tondũ rĩngĩ tũgĩtũire na gĩko. Ndaigua wauga atĩ nĩ kĩrĩra kĩarutirwo. Mũrũ wa gĩthũngũ tugaga for God so loved the world, agĩtũhe the begotten son. Ti hĩndĩ ĩno Jesu oka? Aca. Nĩ mbere ĩyo? Harĩa arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩ hĩndĩ augire ndũgeke. Ĩ tondũ andũ Ndũgeke. Akĩheana mĩgiro, akĩgiria indo. We kũgera haha ĩ, tiga kũgera haha ndũkage muoyo, tiga kũgera haha ndũgakue, gera haha nĩgetha ũtũre muoyo. Hau nĩho arutire Mũrũ wa mũrũ mũndũ wa arutirwo tene. atanagĩa na atanatuĩka mwĩrĩ. Ĩni. Ndanarutwo hĩndĩ ĩno oka? Ona John ĩmwe 14 auga atĩrĩrĩ, John ĩmwe ũtanakinya hau 14 augaga atĩrĩrĩ, we ũhoro nĩ okire kũrĩ andũ amwe, kũrĩ andũ ake, no matiamwĩtĩkirie. No arĩa e ũhoro, ti e mũndũ, e ũhoro, arĩa mamwĩtĩkirie ĩ, nĩ amaheire right ya gũtuĩka ariũ. Mũrũ wa mũmwe ũyũ rĩ, arutirwo rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro waneanirwo gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩno ya Musa kana ona mbere? Ona mbere ndagĩthi, nĩ ũhoro ũheanĩtwo in ascending order. Kuma kanini ũgathiĩ ũheanĩtwo, ũheanĩtwo, Mũingĩ, ũgathiĩ mũingĩ. ũgĩ-, hĩndĩ ya Musa ũkĩheanwo wo. Koguo ũhoro nĩ warutĩtwo ona mbere ya aciarĩtwo. Ĩĩ. Yaani Ngai nĩ Yaani, endete ũhoro ũyũ naguo nĩ woguo woka, ũrĩa wakuagwo nĩ Harũni, nĩguo woka ũhana mũndũ. No rĩu andũ aingĩ tũkĩũĩ Jesu kana Yahshua, atĩ rĩu hĩndĩ ĩno aciarwo nĩ Mariamu, atĩ nĩguo Ngai enda kĩrĩndĩ, rĩu amũruta. Atĩ nĩgetha wamũcũthĩrĩria harĩa mũtharaba-inĩ rĩ. Aca. Rĩu nĩguo gũkĩragwo. Ũhoro, na nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ, we mwenyewe nĩ auga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ nĩ akuga, ai, acio maroiga atĩa? Twathoma wega, Johana 5:46 auga atĩrĩrĩ, amu mũngĩetĩkirie Musa. Niĩ nĩ mũngĩanjĩtĩkia ciugo ciakwa. Ehe. Mwanjĩtĩkia ciugo Amu ciakwa. mũngĩetĩkirie Musa, niĩ mwanjĩtĩkia, tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Na hau mbere akauga atĩ angĩkorwo ndũgĩtĩkĩtie ũrĩa Musa andĩkire, ciugo ciakwa ndwĩciĩtĩkia. Ah, tigana nacio. Tigana na niĩ. No rĩu Jesu ndakĩmwĩtĩkia ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ndĩrakĩnindi kweli. Aha, nĩ kĩũria kĩega, kĩũria kĩega mũno. Thikĩrĩria haha. Ndiũĩ nĩ wakũhe, ndiũĩ nĩ waheire andũ ũhoro wa rũtha rwa gwĩtĩkia Jesu kana ũhoro wa gũbuata Jesu. Thikĩrĩria. Na naigua Jesu arauga ũtanamba kũmwĩtĩkia, wambe ũigue ũrĩa Musa augire. Thikĩrĩria rĩandĩko rĩngĩ rĩ haha ũũ. Rĩrĩ ndiũĩ kana nĩkĩ andũ matarĩthomaga. Johana 6:44. 44, 6:44 John. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwĩ Kwĩ Jesu. Atagereire, atagucĩrĩirio nũ? Nĩ Ithe. Ĩĩ. Nĩ handĩke atĩrĩrĩ, agakĩerethera. Nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe, mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ agakĩĩruta ĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ, yani nĩgetha ũke nĩgetha ũke gũthambio mehia ĩ, ũrabatara gũkorwo ũĩ ũhoro. Na nĩ ngerekano, nĩ ngũrĩkia ũhoro ũyũ na ngerekano ĩmwe. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora mũndũ agwĩte kĩoro. Nĩguo. Wakora mũndũ agwĩte kĩoro ĩ, ũmũikũrũkĩrie maĩ na ndoo ethambe. Wĩthambe brother. Ũkorwo na ũkamũrehera nguo njerũ. Ĩĩ. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo ũmũikũrũkĩrie ngathĩ kana ũmũikĩrie mũkwa, ũmũgucie aume. Kũhũthĩra hakiri nĩ ngathĩ. Waigua? Ũcoke rĩu auma ĩ, ũmwĩke atĩa? Ũmũthambie. Ũmũthambie. Kana ũkĩmũne maĩ. Koguo ĩ, angĩkorwo Jesũ ũyũ okire igongona ĩ, rĩa ũthambia ĩ, na njĩra ya kwĩhokeka makĩria, hau nĩ tũkũrĩetherethera, nĩ tũkwerethera tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, tondũ nguona tarĩ gũtũriha tũratiriha. Ndĩrenda tũtirihe. Ndũngĩikĩria mũndũ maĩ na ndoo, nĩguo ndakwĩra. Ndũngĩikia ndoo-inĩ, ndũngĩikia atĩ ndoo ĩna maĩ ũmĩharũrũkie ũmwĩre atĩ wĩthambe e kĩoro. Wagĩrĩirwo wambe ũmũrute, ũcoke ũmũhe maĩ etha, ũcoke ũmũhe nguo ici njerũ. Na rĩu ĩ, kĩrĩa gĩkũrutaga kĩoro ĩ, nĩ kĩrĩra. Gĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanaiye, ndũkanatharie, ndũkaneke. Nĩguo. Na wagĩrĩire bado, na he handũ hangĩ andũ matigaga, nĩ wagĩrĩire gũtua rũũru. Angĩkorwo ndwĩkaga ũguo ĩ, ũrĩ o kĩoro. Wagĩrĩirwo wambe ũrutwo, ũcoke wĩkĩrwo igongo. Koguo ĩ, andũ arĩa marateng'era tuge wathiĩ kũndũ, ũratuĩka wambe ũthambio ũhihinyĩrwo mbũri ĩ, ũcio wothe nĩ ũcaitani. Ĩyo yothe nĩ nduma. Na ngwĩciria ngũrĩkĩria hau. Ng'ana ndũkoe, ũhoro nĩ mũingĩ ũcio. Nĩ twakĩria ũhoro wa mũrũ wa mũndũ. Na ndeereti ti thiru. Ngwĩciria nĩ tũkuerera. Nĩ kũhutia twamĩhutia, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Hihi mũndũ ũkĩrĩ na kĩũria no akĩũrie kĩũria. Kana ũrĩa warumana arumane. Na wa gũkĩrumana no wega tũtigũgĩthũra. Na wa gwĩtemwo nĩ ũhoro ũcio ndũrĩ na ũcawa. Na wa kũrũngwo rĩ, gũtikĩagaga ũguo. In fact hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũkwario rĩ, ũkaga wĩ maita maingĩ. Wa kuoywo, wa gũteo, wa kwendwo na ũtarĩ wa kwendwo. Ũhoro ũyũ tũtingĩhota kwerethera nĩkĩ kĩroka Kenya wega, tũtambĩte kuga, yani kwerethera andũ othe manyite, no maigue tarĩ ũgũrũki. No tũngĩambia harĩa haraihu, andũ nĩ mekũnyita nũ ũyũ. Koguo in short, mũrũ wa mũndũ nĩ twaigua ti mũrũ wa Daudi, na nĩ kĩrĩra. Na mũrũ wa Daudi eho. Ũcio nĩ tũrĩaria ũhoro wake. Na ndũngĩtĩkia Jesũ akorwo ndũretĩkia Musa. Ũcio nĩguo ndaigua wauga. Na tiga ũguo, wagĩrĩire no wĩtĩkie Musa mũtheri, no ndũngĩtĩkia Jesũ mũtheri. Koguo Musa nĩwe ngathĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩte kĩoro, ũcoke ũke kwĩ Jesũ ũthambie. Na ũhonokio nĩ woneka. Na ũmenye Jesũ ĩ, tũkĩaria hau ũhoro wa Jesũ ĩ, nĩ eta igongona, no nĩ ũkuĩte maũndũ merĩ tondũ mwĩrĩ wake ĩ, aya, na he handũ ingĩariganĩrwo, he handũ ndĩronire andũ makĩrumana, atĩ Jesũ augire atĩ arĩo mwĩrĩ wake na nyama ciake. Ũũ nĩ kuga atĩa? Tondũ andũ nĩ maragia, mũndũ nĩ aragia ũndũ atoĩ, na akaigua andũ marumanĩte. Mwĩrĩ wake ĩ, nĩ kĩrĩra. Gĩkĩ twatinda tũkiuga nĩ kĩrĩra. Nĩ kĩrĩra. Koguo kĩrĩra Tondũ mwĩrĩ wake wathondekire kĩrĩra gĩatuĩkire mũndũ. Koguo mwĩrĩ wake nĩ kĩ? Nayo thakame yake ĩ, nĩ roho wa ũnabii, kana nĩ ũhoro, nĩ roho wa ũrathi. Koguo na twĩthingira kĩrĩra gĩkĩ tũrenda kuga, mũndũ ũyũ tũrenda kuga nĩ kĩhĩ kĩa Maria, nĩwe kĩrĩra gĩkĩ twĩ nakĩo. No kĩrĩra gĩkĩ, kĩrĩra gĩkĩ angĩkorwo nĩ kĩama, kĩrĩra gĩa kuga ndũgeke, ndũgeke ĩ. Anywhere handũ hothe harerwo ndũgeke, ndũgeke, ndũgeke. Nyũmba yothe kĩrĩra kana ndini yothe kana ũndũ wothe wĩna mĩgiro. Kana ngwatanĩro yothe. Ngwatanĩro yothe ĩna ĩheana ũũ nĩ mũgiro, ũũ nĩ mũgiro, ũũ nĩ mũgiro ĩ, maragia ũhoro wa Jesũ. Nĩ harĩa mataramenya. Nĩ harĩa matamenyaga, makĩenda kũrumana. Na ningĩ nake ũhoro ũyũ tũkĩreherwo, ũhoro ũyũ ũgĩcambacwo thĩ ĩ, ũkĩhunjio thĩ, wahunjirio nĩ Mũroma na njĩra ĩngĩ atĩ Jesũ nĩwe Ngai. Jesũ nĩwe Ngai, nĩwe Ngai, nĩwe. Na tiguo. No rĩrĩ we mwenyewe nĩwe kĩrĩ, reke tũkinyie hau. Reke tũkinyie hau mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Jacob John, ũcio nĩ Ruco wa Mwangi ũrĩa wagĩkorwo agĩtwarĩria. Na ona andũ aitũ a kamera nĩ twakĩmacokeria ngatho. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ. Mũrũ wa mũndũ ũcio hau twatigĩra rĩ, nĩngenda tũhutie hanini, tũcoke rĩu nĩgetha nĩ ũgagĩtwĩra kana ciũria ciũke, ciũria ciũke, kana nĩ tũgakĩrora ũhoro ũrĩa ũngĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria. Mũtigwo na wega, tũgũkĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengiũ mũno.